niĩ ndĩna thĩna ta rĩu ũngĩũka gwitũ mũciĩ witũ wone anake othe gwitũ ihiko gũtirĩ kĩhiko kĩrũgamĩte rĩ, we na kĩogo gĩaku kĩega rĩ, ni information ĩrĩkũ ũrangatha gĩaku nĩkĩo gĩkũrũgama. Andũ a Freemason aingĩ nĩ mambũtaga ciana cia mĩeri 8 ta rĩu no ũhirwo ihu purposely ũkaruta ihu rĩu mweri-inĩ wa 8 tondũ magongona maingĩ makwa ngoma marutagwo na ciana innocent, ciana cia mĩeri 8 cirĩ nduhu tondũ thĩinĩ wa mweri-inĩ wa 8 harĩ igongona marutaga na twana tũu tũbwetas tũu. Nĩkĩo iguaga kũrĩa gũgwĩtwo Ruai kũrĩa sewage kũrĩa andũ mathiaga kũruta mahuno kũu, ciana iria itetwo kũruta kũu nĩgetha mathiĩ makarute magongona nacio. Na family nyingĩ cionaga politicians thĩinĩ wa bũrũri kwao nĩ kũrĩ system ĩyo ya kũruta ciana thĩinĩ wa mweri-inĩ, family ciao cia andũ ao family women nĩ marutaga mahu mena mĩeri 8 na kũrĩ makuaga tu o ihu akaruta mweri-inĩ wa 8 kana agakuithio ihu no nĩ aramenya mweri-inĩ wa 8 nĩ akaruta ihu rĩu tondũ ũtakĩrĩ na mũthuri. We ũhoro ũcio thĩ nginya nĩ mwandĩke kĩrĩkanĩro-inĩ. Na mũtumia ndigwa nĩ mũtumia Ngai. Na rĩu neno akĩrĩ ndungata ndũĩ nĩ mũhunjia wĩ hau macini-inĩ ĩyo rĩ, nĩ kũhunjia tũhunjagĩria andũ wĩ ndungata ya andũ, rĩu wĩ ndungata ya Ngai na rĩu wĩ ndungata ya Ngai ũrĩa ũreka waruta wĩra wa Ngai na rĩu Ngai angĩkwenyorera kenyũ ka mũgate akwĩra rĩaga gaka rĩ, thĩna ũkĩrĩkũ? Ndacokaga kũrealize kaũndũ karĩa ndĩrekire nĩko ka affect nĩwanyita kana ngarota ndĩna mũtumia na tũgakoma nake rũciũ maũndũ marĩa mothe ndĩrabangĩte gwĩka makagwo mokaga through gũciarwo wakoma na mũtumia ũcio in the spirit agĩe ihu kana kau nĩ gagaciarwo twana tũu tũkoragwo twĩkuo rĩera gũkũ ũguo tũgĩthiũrũrũka twĩ muoyo twĩkuo but in the spirit tondũ andũ nĩ maciaragwo physically nyama kwa nyama makarehe mũndũ na no ũthiĩ nyama na spirit na mũrehe mũndũ. Niĩ ndihunjagĩria mũndũ mũhunjĩrie, hunjagĩria mũndũ ũtarĩ mũhunjĩrie. Ũguo na Jesũ ndokĩte kũrĩ andũ arĩa ega. Kau noho Jesũ angenagĩria tondũ nĩ arĩ kĩndũ kĩmwe kĩega mũno atwĩkire kana ekire andũ arĩa ithuĩ tũtuonagwo tũtarĩ kĩene. Njoke ndirikanie mũthikĩrĩria ũmũthĩ last time nĩ twaroraga ũhoro wa maroho na tũkĩrora ũhoro wa maroho mana na Kennedy kana ũgũtwĩra tũkũririkania ũgũthiĩ gwĩtũtaũragĩra haha twarorire ũhoro roho wa stagnant gũkorwo gũtirĩ ndũrahota gũthiĩ ona hai ũkwamĩte o harĩa wambirie. Tũkĩrora hau tũkĩrora ũhoro wa roho wa limitation kũrĩ kũndũ tangĩkĩra kũrĩ na maũndũ tangĩgwatĩra gitu gwa apostle. Tũgĩcoka tũkĩrora ũhoro wa roho wa roundabout gũtũraga o handũ hamũthiũrũrũkaga na roho ũngĩ tũkĩrora ũngĩ apostle ahutirie mũno roho wa kwagaga kwasa rĩu kĩagaga gũkĩna andũ aingĩ mũno ta rĩu kĩu ũratwĩra kĩu nĩ kĩagago kĩrĩkũ kĩu gĩa mũtumia ta wacio ndangĩmaka na mũtumia ũcio no korwo mũriũ ũrĩa mũkũrũ rĩ mũrĩa rika na ndangĩmaka ũmũhikĩtie kĩu nĩkĩo gĩtagwo kĩagago tondũ ndangĩmaka kũinũkĩtie mũciĩ akera ciana ciake ndũramenya nĩkĩ ũrenda atĩ ũyũ nĩwe thoguo ciana cigakũria mzaĩ we kũrĩ no ngĩrathiĩte gũcerera handũ ĩ wĩtagwo atĩra gũkũ kĩanda nyina macaria ageithĩke mũno kũrĩa kĩrĩa matena problem mathikĩrĩrie na gĩthogoro hiti gĩthogoro wĩtagwo atĩ Westlands good Lavington ngwĩre akĩnjĩta thiĩ kamũgeithio ũguo tondũ nĩ cambĩki akoragwo England no rĩu nĩ okĩte rĩu ngĩthiĩ kũgeithia cambĩki wakwa no ndakũrire na ciana gwake nyũmba ciana ciake imwana cigana ona kĩa agencies ndũĩ amaintroducire niĩ ta ithe. Say hi to your daddy. Yes, this is your dad. Kaimathani manake aritũhĩirwo nĩ maũndũ anjĩraga arigagwo rĩu gũkũ rĩu nĩ bũrũri ũrĩkũ ũyũ kumaria ndikũgwĩrĩra no kona kĩmwana nĩ gĩakena mũno ngĩonete daddy. Rĩu nĩ mĩthũngũ no nĩ black no rĩu marereirwo kũrĩa magacererwo kũrĩa ũguo rĩu mararĩ gĩthũngũ. Wow, he's my dad. Ye maũndũ maingĩ ũngĩona ũkĩorotererio no na rĩu ũcio no nĩ ndibĩbe ĩyo nĩ ũndĩ kabĩba kau kandu acio aniaraniaru nĩ wanyita nĩ ũrĩ kabĩba kau na gwĩciria atĩrĩrĩ we na Ngai mũrĩ ndũgũ. Ndarora we na Ngai rĩ mũrĩ ndũgũ tondũ atumia ndigwa nĩ au nĩ a Ngai nĩ atumia a Ngai. Rĩu nawe rĩ rĩrĩa wana wetwo magwĩta rĩ
gweciria Ngai nĩ aramarĩria he mũndũ ngũtũma. No nĩ ũramenya apostle nĩ rĩrĩ. Wewe tukani ũratũmwo. He mũndũ ũreyũria atĩrĩrĩ, atumia ndigwa na it's a very true story. Nĩ true story. Nĩ automatically watuĩka single mother nĩ weneana moko-inĩ ma Ngai. Ĩni. Yeah. Nĩ weneana. Watuĩka wa Ngai complete. Watuĩka wa Ngai. Tondũ ũtakĩrĩ na mũthuri. We ũhoro ũcio thĩ nginya nĩ mwandĩke kĩrĩkanĩro-inĩ. Na mũtumia ndigwa nĩ mũtumia Ngai. Yes. Na wetha rĩu neno akĩrĩ ndungata nĩ mũhunjia wĩ hau macini-inĩ ĩyo rĩ nĩ kũhunjia tũhunjagĩria andũ wĩ ndungata ya andũ rĩu wĩ ndungata ya Ngai na rĩu wĩ ndungata ya Ngai ũrĩa ũreka waruta wĩra wa Ngai na rĩu Ngai agĩkwenyorera kenyũ ka mũgate akwĩra rĩaga gaka rĩ thĩna ũkĩrĩkũ? Ĩndĩ Ngai no mũnene. Rĩu koguo no kwagaga. No kwaga nĩ wagagu ti kwenda. Rubeni arumirwo nĩ ithe tondũ wa gũkoma na mũtumia wakomagwo nake nĩ ithe. Ũguo nĩ kũmaanisha ithe rĩ nĩ akomaga na mũtumia warĩ wa rika rĩa Rubeni. Rĩu rĩrĩa amenyire rĩ nĩ arakarire mũno akĩruma Rubeni na akĩra Rubeni rĩ ũgũtũra wagagaga. Nĩwanyita? Na Rubeni nĩ agaga nginya rĩrĩa Musa oka amaiguĩra tha tondũ rũrĩrĩ rũu rwa Rubeni nĩ rwarĩire thĩna mũingĩ mũno nĩ ũndũ wa mũndũ ũmwe. Na nginya Musa rĩrĩa akorirwo agĩthiĩ ũguo muta nĩ aiguire tha nginya akĩarĩria akiuga Rubeni na Aishi tondũ magagĩte nginya makĩanjia gũkua kwĩita kwĩũraga kĩng'ũki kĩarĩho gĩokaga nĩho igua Musa okire akiuga Rubeni nĩ atũre tondũ nĩ akuaga nĩ ũndũ wa maũndũ ta macio. Ũguo kĩrĩa kĩho mũno na kĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũcũthĩrĩria thĩinĩ wa maũndũ macio mothe rĩ what could be the cause ya kĩagago tondũ nĩ kĩna cause na ũngĩrora cause ya kĩagago rĩ nĩ ĩrehagwo nĩ maũndũ matatũ. Ũtanakinya hau rĩ aha maũndũ matatũ rĩ kũrĩ na gastori kũheagwo nĩ mũrata wakwa mwanake ararutaga wĩra Kũrũirũ araruta wiki ĩmwe arabutwo arathiĩ Mombasa Road araruta wiki igĩrĩ wĩra ũrathira rĩu Thika arathiĩ Thika wĩra ũrathira aracoka Juja aracoka Kiambu rĩu town center Nairobi. Kũu nĩ kwagaga athiũrũrũkĩte. Kũu nĩ kwagagio nĩ kĩagago kĩu. Kĩagago rĩ ũngĩmũturia mũno ũngĩmũria rĩ nĩgetha acemanie na mũtino ũcio rĩ harĩ kĩroto akoragwo arotete. Harĩ kĩroto arotete ira kana mũthenya ũngĩ nĩ arotaga okorwo nĩ mũtumia nĩ arotaga agĩkomwo nake. Wakorwo nĩ mũndũrũme nĩ arotaga na mũtumia na magakoma nake. Kana nĩ ekoraga agĩka masturbation. Wait, ũngĩrota ũgĩkoma na mũtumia kana wewe mũtumia ũrote ũgĩkoma na mũthuri nĩ roho wa kĩagago. Nĩ roho wa spiritual husband kana spiritual wife. Spiritual wife kana husband rĩ nĩ maroho ma kuma iria-inĩ. Wanyita nĩ maroho ma kuma iria-inĩ. Rĩu we ũcio nĩ mũndũ mũkoragwo nake kĩroho-inĩ na nĩ mũciara tau no ũrote hihi wanarota ũkona nĩ ũrakomire na mũtumia na nĩ aragĩire ihu na mũgacoka ũkarota ũkona nĩ araciarire. That is true. Mwana ũcio eho. Kũrotana na rotano hau hakũgĩa mara nditianakinya ndirakinya hau. No rĩu rĩ that is true. Mwana ũcio ihu rĩu rĩho no nĩ ihu rĩa kĩroho. Number one. Number two, mwana ũcio mwagĩa eho na nĩ mwana wa kĩroho. Ciana icio cigũkũ nĩ iciaragwo but ciaciarwo through the spirit. Na tondũ mwakomire na mũtumia ũcio kana mũndũrũme ũcio in the spirit rĩu nĩ gũciaragwo na rĩrĩa hingo ciothe wona waciara wakoma na mũndũ in the spirit ũcio nĩ mũndũ nĩ jini nĩ roho nĩ kĩndũ kĩho nĩ pepo fulani. Ona ũngĩmwonaga ũthiũ kana thiũ no kamwona ũyũ nĩ mũtumia nĩ ũmũĩ nginya nĩ ũmũĩ. No nĩ kũrĩ marotaga ũguo no ndũrĩ wona nũ. Ndũrĩ wona kũrĩ makomaga na mũndũ matarĩ mona nũ na kũrĩ makomaga na mũndũ moĩ nũ. Ĩyo ũramenya moĩ nũ ĩtagwo masquerading spirit. Nĩ spirit ĩrehianania. Wanyita ona no one ũkomete na mami wanyu no nĩ spirit yehianania na mami wanyu tondũ harĩ kĩrumi ĩrenda gũkũreherera. Wanyita tondũ roho ũcio wagĩa na foundation waingĩra thĩinĩ waku maũndũ macio nĩmo manifestaga in the spirit.
na riu ungiona ta riu ugikoma na mutumia kana ugukomwo nawe tau no nginya no wone ugikomwo nawe na thutha he spirit waikirio ya gay riu wakomwo na manage gukoma nawe na thutha muthenya gwakiari ugwikora ukiririria maundu ta macio ukwenja kuona spirit igi gukwira waciarite uri muiritu spirit igakwira we hormones ciaku ni cia mutumia no tigane na uhoro wa arume we wiguage ukwenda guikarania na yetu nigetha tondu he transformation irenda gwikwo thiini waku nigetha wambie kuona we ari mutumia nigetha wanjie kwiririria arume makome nawe. Andu makirotaga muno maundu mau na andu acio amakora makirota maundu macio ri mundu ucio either he maundu meri kuri na mundu tari arota ati no arota ati wina mutumia marota konani ni ndanarota riu kire githiaga ni atiriri nigetha urote kiroto kiu mostly andu aingi nigetha urote kiroto kiu rucio hari kaundu korwo wirigireire heka opportunity ka wira heka opportunity ka besha heka opportunity ka biashara fulani heka undu life transforming karoka nikio gwatumwo roho ucio na woka ri uka gukweherania na kirathimo uka gukweherania gugutenganisha na uria Ngai abangite to ni maroho maumaga iria-ini mokaga kuhurana na destiny yaku every single time ungikora ni warota na maundu macio ni destiny yaku ikoragwo ikiatakwo ungikora tari kuhingo ndekaga masturbation na masturbation ndiamekaga all the time through ndamekaga riria he kaundu turathi gwika rucio kana he kaundu wiki ino karaumira he kadiri ka mugunda keho na nikahite na biashara ni kuma na maisha makwa ni megucenjia ndekoraga ngika masturbation na ndeka masturbation either njeherio biashara-ini iyo kana biashara iyo ekue ndacokaga kurealize kaundu karia ndirekire niko ka affect nwanyita kana ngarota ndina mutumia na tugakoma nake rucio maundu maria mothe ndirabangite gwika makagwo uguo ni roho utumagwo ugoka thiini waku nigetha ugiriririe kiundu kiria urenda gwika na maroho macio makoragwo guku riera-ini mamonitaga nimo metagwo the monitoring spirits mamonitaga movement ciaku ciothe na nimo matumagwo moke marue na destiny maroho macio mothe wekorwo gika masturbation wekorwo ugikomwo nawe wakorwo ugikoma na mutumia kana wina maundu ta macio ma sexual dreams ni roho we real tondu ungirota tari so no tuge roho wa kurota ugikoma na mundu ni roho wa thina ni roho wa thina ni roho wa gugutigithukania na kirathimo no makionaga ta kaundu veri nomo we urona ni kaundu nomo no ti nomo ni gutumwo matumwo na andu acio matumwo ri mokaga maita matatu mokaga through guciarwo wakoma na mutumia ucio in the spirit agie ihu kana kau ni gagaciarwo tona tu tukoragwo twikuo riera guku uguo tugithiururuka twi muoyo twikuo but in the spirit tondu andu ni maciaragwo physically nyama kwa nyama makarehe mundu na no uthie nyama na spirit na murehe mundu koguo hau niho apostle hokaga riri hindi iria ringi mwakomania na mundu mwahakaga na gucenjania kwa maroho thiini wa kiroho ri ni hari undu tocio ati hindi iria warota kiundu ta kiu ri ni ukuoya roho uria wingire thiini waku riria wakoma na mutumia in the spirit ri mwanyitana mwatuika mwagia ndugu ri ni mwagia na covenant but now this the body kirikaniro this ni mwiri neno ni spirit ni mwagia thiini wa thi ya kiroho ni mwagia na kirikaniro na ni mwagia na kihiko na kihiko kiu magogona maria mothe mukuruta ri macio nimo magogona ta maria makuracia ni magogona ma thogora ni thuguri yekeka uguo kumania na hau mwanyitana thiini wa kiroho ri mutumia ucio ni atuika mutumia waku koguo ti andu cingo gutiri mundu cingo thikiriria uguo mutumia ucio ni atuika mutumia waku legally agatuika mutumia waku na mundu ucio muthuri ucio kana mutumia ucio ni ariukaga ona mwina muthuri waku ngithio hike muthuri waku niho wiguaga nie ngoragwo na mutumia no tutikomanagia na maundu muno ndigwa ngimwenda no gibuje maundu mau
Ni marugamagio ni marugamagio ni ukaga ndigwa ngenda muthuri wakwa niki tondu hari mundu ukaga magakomania by the way ona guturaria family nyingi thaa ici ri athuri aingi mena atumia ona ni kuri na atumia mena athuri no matikoragwo magikenerera athuri acio kana atumia acio ona ndendaga ona iguaga kaigua tari kigunyambara ki hakuhi no agithi kwa mundu ungi nathi kwa mundu ungi aigua sawa muno tondu mundu uyu ukunyitite ri ni mwahikanirie thiini wa thi ya kiroho ri ni kuri mohiki mekagwo mundu ucio okaga kana wata kuigua mwanjanirie na mutumia ucio tene muno na ni mwekire ohiki na mweka ohiki ri ni kwarutirwo ruracio ota rwa kawaida in the spirit no mwaguranire uguo gutiri undu ukahota gwika thiini wa muturire-ini waku as long as roho cio uriho wagia na mutumia ariukaga kwagia na mutumia no mugakorwo ndurenda kumuigua no kiroho kiu ni giguka na mugakoma nakio na riu ngika atia kiundu giki gikume kana maundu mama kweherera ni hoto guthi ni turathi na mbere riu ri roho cio ni roho complicated afero ni ora harakisha mutungatiri muno ni ukuheo anja roho cio ri no kwena gathina kau roho cio ri na niona ni goko muthi na aturite ahoete na pero ni goko nonita roho cio ri ukaga maita matatu tugo kwenda gugutariria ukaga na njira ya guciarwo thiini wa in the spirit number 2 guikerio guthie kugura jini tuli andu mathia Mombasa makagura majini kana mundu agakuguikeria roho wa maundu macio ugakomagwo nawe tariu he muiritu muthe ndeka deliverance mutumia ucio ngimuhoyera ri akuhura kajia yaya tondu mekumugiririria hakwa gate ni kwambata stairs ini makamwira kundu gathie we witu ni twakuhikirie nikiona gwikwo deliverance ndi ukana muhunjia eka deliverance auga ondoa magano ukona mutumia ucio aje kuruta ki kana mundu ucio aje kuruta mbete imaginary we nduraciona no ni rora ni aruta ki ukona ni eyohorania ni aruta chini ukona guku ni eka ati he kindu arohora tondu thiini wa kiroho ri hari indo ohetwo nacio indo icio nicio cikuohithagia kioho gia gutura handu hau. Number 2 uria marundu maya mokaga number 2 wi mutumia ni warutire ihu kana ni urutite mahu o mari urutite ciana icio warutire mwiri uyu niguo kuaga igoga teri ucoke teri na ki muhu ucoke muhu tugacokia mwiri teri-ini no roho ri tuthikaga tuga uweke roho yake mahali pema peponi uguo roho wa mundu ukorogwo ri ona kwe mwa muthikari roho wake ukorogwo ri kundu kuriku kana gaka karutwo ri karari kana to ni mbego ni ranyitanite ne ka form kindu gitagwo takanya zygote ngama zygote riu kana kau karari mundu already ni karatwikite mundu uguo riria wakaruta ri mwiri ni ukuaga no roho ni uthiaga na mbere na gukura riu athi na mbere na gukura ri murutite mahu matano no ha ciana ici ingi waciara no gaciuke na ni ciathi na mbere aya o uria maciarirwo 1982 acha warutire 1982 1987 niguo waciarire uyu mwana wa kawaida aya akiroho no marakura o to yangi marakura riu aya nio macokaga gutuika maroho maria mokaga kugia mucii magakoma na ciana ciaku irio ciarite physical makanyarira ciana ciaku magacigarura cigatuika cia kunywa bangi tondu ni meuragia ithuĩ twaimirwo chance niki ya gutura taya riu mokaga kuhaunt ciana iria ciaciarwo cie muoyo wakoraga tariu we hari mwana murahe roho muruaga naguo no roho ucio ni mami wanyu uwi tondu hari kimwana gikuru gukira hari muiritu gukira umukuru gukira uri warutirwo nigetha we ucoke uke mwandu ucio ari muoyo in the spirit ni athiururukaga ni agangaga acio riu nio mahuranaga na ihiko mucii-ini nio mahuranaga na irathimo cia ciana micii-ini nio mahuranaga na maundu o mothe mutumia wothe wanaruta ihu ni ari mathina maingi muno ageragira mathina tahotaga ku explain kuria marauma he mundu euria atiriri ni ti kuruta ndarutire ni ku miscarriage kwina miscarriage as long as whatever it happened either ni miscarriage hari roho watumire kugena miscarriage
nacio niguo twitaga roho wa miscarriage ku miscarriage taru no ugie na kioneki kia kuhingura wira kwa gukinyanira kioneki gia kwambiriria wira na wambiririe na wambiriria ri wira ucio ucoke ogwe iyo niyo miscarriage wina kioneki kia biashara mugunda mukwendagia na wina commission ya milioni 5 uriria mwathie gusaini ndirũ kaigwa muthuri mwene uria muroka gusaini ndirũ ni arakuire uria aguraga mugunda ni arakuire iyo niyo miscarriage na itagwo a near success syndrome o riria wi hakui gukinya kuhutia karorigi karombo kange kainirwo ni mundu gwitwo etagwo atia mutumia ucio de ihenya-ini ngenda kuhutia karorigi yani ihenya-ini akenda kuhutia karorigi no riri arenda guthii kuhikia karorigi akahingwo akagwo riu kuri andu aingi mambagiriria ka process makenda gukuhiriria ka process kau akagwa ni roho wa maundu ciana icio ciri kuo no nyita nikio iguaga mundu tariu andu aria maneka crime cia uragani cia witi wa thakame yo iragwo ni yumaga mundu thutha utangigia na kaundu ga gutuma wehutithanio na thakame yo urengwo nigetha ituike disconnected from your life ni gukuhunt na ikahunt ciana ciaku the same mundu wothe urutite ihu ni muragani ni uraganite tondu ni kuraga woragire thakame ni yaitekire thakame yo yaitekire ri wathi ibuku-ini ria Genesis Ngai aroria Kaini atiriri eha muru wa nyukwa tondu thakame yake ni irandirire ri tiri-ini so no urute nda ucoke ugie ndengi yume ugie ndengi kare ni gekuruta ino engi kare warutire ni gekuruta ino engi tondu hari kirumi wagia thiini wa muturire waku hari spiritual challenge yaingira muturire-ini waku riu ni undu wa karia warutire ri tutu tungi tukaga gwa kurugama tukaatako kana twauma ri ukaigwa kana kau ni karwa gaciarirwo gari kionje gaciarirwo kena autism gaciarirwo kana gakura ukona cio ni wathomithia ciana nginya ni warikia university o riri marikia university makajia kunyenda no health turaria uhoro wa spiritual tondu ona health ona uhoro wa health jenga aria marutaga mahu muno no ge mwana ucoke oime thitiguo turamenyerire kurutaga so ona spiritual no gui ona spiritual ni uguo ona andu ingi mena cancer ri cancer ni kuruta kuri mageririe kuruta mahu chemicals icio na kuruta kwa mahu macio ugatuma mundu agena na cancer ugatuma mundu agena na pressure ugatuma mundu agena na sukari ugatuma mundu agena as a problem kana ukaigwa mundu etako fistula ukona mundu ucio ni athuka njira yake yo ciari so mwana utuika ni atuika boteri ni spiritual spiritual tondu ni igongona rikoragwo no biashara ni igongona rikoragwo rikirutwo ndina kinyanira biashara ro kwenda kuiga kuri marutaga tondu kuri taru andu marutaga andu a Freemason aige ni mabotaga ciana cia mieri 8 taru no hirwo ihu purposely reka ukaruta ihu riu mweri-ini wa 8 tondu magongona maingi makwa ngoma marutagwo na ciana innocent ciana cia mieri 8 cirĩ nduhu tondu thiini wa mweri-ini wa 8 hari igongona marutaga na twana fetus tou nikio iguaga kuria gugwitwo Ruai kuria sewage kuria andu mathiaga kuruta mahuno kou ciana iria itetwo kuruta kou nigetha mathi makarute magongona nacio na family nyingi cionaga politicians aingi ni njui some family ithano cia politicians major andu strong thiini wa bururi kwao ni kuri system yo ya kuruta ciana thiini wa mweri-ini family ciao cia andu ao family women ni marutaga mahu mena mieri 8 na kuri makuaga tu o ihu o akaruta mweri-ini wa 8 kana agakuithio ihu no ni aramenya mweri-ini wa 8 ni akaruta ihu riu nigetha kanyamu kau gatumike kuruta igongona tareke tucoke thutha haha riri aya marastera gukiagago kugire kuiga biashara ikahuna no kihuno ni kuhuna kou wathi kuhikania o hindi wathi mwaracia mukahitarira mutumia na girlfriend o riri wambiriria gwika kaundu ni wona ni kara blossom wega niguo kuikiraga kaundu kau ungitwiria muno ni kuri spirit yo ya miscarriage niyo itagwo the spirit of miscarriage na yukaga na muno ngeria raisi ungitwiria mundurume mwana wake miscarriage ite ungitwiria mundurume ucio nigetha mwana aroke nigetha mutumia aroke ku miscarriage ni arekire masturbation inake mutumia nginya tari muhiku nagia mwana na kuugwa coke miscarriage ni miscarriage hari kiundu kia nyina kimumite thutha
kana kiundu gia ithe kimumite thutha tondu ni ugucoka turie nyina kwire nani ihu riakwa ria mbere ni nda miscarriage tondu ni hari ga challenge kari thiini wa family hari andu maroho macio mari thiini wa family marutaga wira in the family circles na nikio igwa riria twika deliverance twaragia uhoro wa generational curses spiritual curses na blood curses, bloodline curses. Tondu maundu macio makumaga thutha ni mawiko mekikite ona rĩngĩ ruciaro rwa gatatu ni ruciaro rwa kana makwanyu niho igwa atiri ngakinyeria waganu wa maithe manyu nginya ruciaro-ini rwa kaigana rwa kana na rwa gatano uguo no korwo ruciaro-ini rwa mbere wewe waciaro-ini rwa gatano no ni ura miscarriage ni undu wa giko giekirwo ruciaro-ini rwa mbere no apostle kuringana na gututariria hau mbere ri ati roho uyu ni ukaga ringi na guikirio uhoro uyu kana ringi kugira majini koguo no ukorwo ona mamu wanyu kana mbari cianyu kana rurera rwanyu rutire rwagerera maundu ta maya no wikirio kiundu kiu no wikirio tariu no uthita kundu tufugeta kumbuta Mombasa mundu akenda gukunuha agwikiria majini macio no anyita akenda gukunuha agwikiria majini macio agwikiria maroho macio ma masturbation ukarigawo ni kwarutire masturbation ugaikiria roho wa kugienda ikauma agwikiria roho wa kuiga biashara ika miscarriage wikiria roho wa kugenda marriage ikagwa no anyita ucio ni roho wa gwikirio ni ukaga njira ya ago ni maikagiria mundu uguo na ago nigetha makunyite na njira ya muthemba ucio ri matumaga mundu oke oye mbegu yaku ya sperm oya mbegu yaku ikumioya atia mutumia mugukoma nake ri ekureka warikia ri either wako ni mukuhuthira iratathi agukwira rehe ngagutere kwi maundu mamwe deliberately metheme tondu ndungirwa ati haria hena irima ugereke ngerie hetuke kana wirwo haria hena rũĩ na ndũrakua andu ngegerie riu hari magongona no nginya ni ubatie kuruta magongona macio nigetha ugikuyu-ini ni kwari magongona maingi ta ma miruru magongona ma maundu maingi kuringana na undu uria wekikire thiini wa muci ucio ni kwari kigongo tariu ngiathire handu uhitimerwo mugunda uigwe mugunda ucio wari na mbirira ni kwari igongona riarutagwo nigetha kuhorohia uhoro ucio na uguo noguo na Biblia yugite noguo na Biblia iratutariria ibuku-ini ria Lawi gucokereria mathani na maundu maingi hau ni tugitaragiria wone ati ungikuria raisi nie ndina thina tari ungiuka gwitu muci witu wone anake othe gwitu matigura ihiko gutire kihiko kirugamite ri we na kiogo giaku kiega ri we niki ni information iri kurangatha yaku nikio gikurugama ngoro kuria nyama kimanyendagia phone accessories mahinda maria ndaiguire wira wakwa no acoka thi ni ndathire kwa Best Masako na makindeithia na mbeca cia ku boost wira mahire 500 na riu wira wakwa ni ukirite no gathi wega muno ingikwira wi hau muhuri wa biashara uraigwo hinyiririkite kana wira waku wi thi ni urabatara ku boostwo thie kwa Best Masako ni meguteithia na ndurabatara nginya kuiyuria maratathi maingi araniria na ithwe kuhitukira 0712 228 490 kana wigere rurenda rwa www.bestmasako.co.ke